Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ twaingĩra mweri wa March, mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ wa 2026, na no tũthiĩte na mbere kũrora thimu ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe. Na thimu itũ nĩ twarahũke tũcangarare nĩ tondũ ũtheri witũ nĩ ũtũkinyĩire, naguo riri wa Ngai wĩ igũrũ ritũ. Na tũkoretwo tũkĩrora thimũ ĩyo kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie, tũkĩona atĩ twĩna responsibility ya gũkĩra, twĩna responsibility ya gwĩka ũndũ. Tũtingĩikara thĩ tuge nĩ Ngai twetereire na nĩ harĩ ũndũ Ngai etereire na ithuĩ twĩke. Na tũgĩcoka tũkĩona ũtheri wa Ngai rĩ, nĩ ũtongoria wake. Mũgambo ũrĩa aratwarĩria naguo, direction ĩrĩa arenda tũgere, idea iria aratũhe na mũgambo wake ũrĩa ũratwarĩria. Na nĩkĩo mweri wa February tũratikire time nĩgetha tũmenye mũrĩithi witũ rĩ kana ũrĩa ũratũtongoria rĩ atwaragĩria atĩa. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, tũrona nĩ kũrĩ njĩra ngũrani ngũrani atwaragĩria nacio, atwaragĩria tondũ twĩna relationship nake. Na tũracoka tũrona atĩ nĩ wega mũno tũkorwo tũgĩthema tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ, nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ mũno yaragĩria andũ. Na no nginya tũkorwo nĩ tũĩ mũgambo wa our shepherd nĩgetha rĩrĩa atwarĩria tũkamenya nĩwe ũratwarĩria. Ũguo so far nĩ tũiguĩte mũgambo wa shepherd, nĩ tũmenyete ũrĩa arenda, na nĩkĩo mweri ũyũ wetatũ, mweri ũyũ wa March, ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku kana kwĩhoka mũrĩithi ũyũ. Tũtingĩtwarana na Ngai tu nĩ ũndũ wa mũgambo, no nginya tũmwĩhoke. Na ũndũ ũyũ nĩ wa bata nĩ tondũ wa rĩrĩ, maita maingĩ Ngai nĩ arĩkaga maũndũ we ũtara understand. No nje nĩ ũmenye atĩ tũhana ta andũ tũrirayaga na senses citũ. Kĩrĩa tũrona, kĩrĩa tũraigua, kĩrĩa tũrahutia, kĩrĩa tũranungĩra na kĩrĩa tũracama. Ũguo nĩguo tũroraga. No gũtwarana gwitũ na Ngai rĩ, gũtiumanaga na maũndũ marĩa tũrona, kumanaga na maũndũ marĩa matonagwo. Tũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mũrĩithi witũ arĩkaga tũkarigwo kaĩ Ngai ũhana atĩa, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ ũreka. Nĩ kũrĩ kũndũ arĩtũgeragia tũkarigwo mwathani kaĩ wĩna mũbango ũrĩkũ na ithuĩ. No nginya hakorwo hena ũhoro wa kũmwĩhoka. No nginya hakorwo hena ũhoro wa kũmenya atĩ ũyũ no twĩtiranie nake tondũ ndangĩtũgũithia. Ona rĩrĩa tuona tarĩ gũthira tũrathira kana tarĩ gũtũnina aratũnina, no nginya twĩtiranie nake. Kana nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana tũtiramenya. Kana nĩ tũrataũkĩrwo kana tũtirataũkĩrwo. Ta ũrĩa maandĩko make matwĩraga ibuku rĩa Thaburi ithatũ mũraini wa gatano, tũra wĩhokete mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Ũmenyo waku rĩ, nĩ ũrĩa we ũĩ maũndũ, ũrĩa ũmonaga, ũrĩa ũmaiguaga, ũrĩa ũhutagia, ũrĩa ũmacamaga, ũrĩa ũmanungagĩra. Ĩ mwĩkĩre waku wa maũndũ, no nginya wĩhoke mwathani na ngoro yaku yothe, ndũgetiranie na ũgĩ waku wa maũndũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩhanĩkaga no karigwo atĩrĩrĩ, ai ũyũ no arandwara wega. Tondũ rĩrĩa Ngai atwĩta rĩ, ndatũheaga mapu ĩyo yothe, agakwĩra atĩ ona wakinya haha haha nĩ ũkahurũka kana nĩ ũgakora mũndũ ng'ania ũcoke ũthiĩ, aca, akwĩraga ũkĩra thiĩ kũ nĩ ngũgũtongoria. Ũguo nĩguo Ngai atwĩraga. Ngamenya atĩa ndakinya, ndũkamake nĩ ngakwĩra. Ũgathiĩ rĩmwe gũgatukana, rĩmwe maũndũ makahĩngĩcĩkana, ũkagĩa na kĩrĩa twĩtaga mathogothanio, ũgakinya handũ ũkarigwo mwathani no ndakũiguire wega. Nĩgetha thabarĩ itũ kana gũtwarana gwitũ na Ngai gũtigakinye handũ gũkwame, no nginya tũkorwo na ũhoro wa kũmwĩhoka. No nginya tũkorwo twĩna ũhoro wa kwĩyendia kũrĩ we, tũmwĩre mwathani to mũgambo twaiguire, no rĩu tũrenda gũtwarana nawe, tũkũmenye mũno makĩria. Watũgeria maĩ-inĩ nĩ twĩna ma, ti kwenda ũrenda gũtũnina, wĩna mũbango na ithuĩ. Watũgeria mwaki-inĩ twĩna ma, we ndũrĩ blind guide, ĩ ti kũrĩa mũtumumu ũratũtongoria, nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Na nĩguo ndĩrenda gũkũringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tũgĩtwarana na Ngai mwaka ũyũ wĩ wothe, ti maũndũ marĩa mothe Ngai egwĩka ũkũ understand. Rĩmwe nĩ ũrĩthiaga kũndũ ũkona ta wĩ wika, rĩmwe nĩ ũrĩthiaga kũndũ ũkarigwo kaĩ mwathani areciria atĩa akĩrehe kĩũndũ ta gĩkĩ. No reke ngwĩre, our responsibility tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kũmwĩhoka, nĩ kwĩyendia kũrĩ we, kwĩneana, kĩrĩa twĩtaga surrender. Twĩre Mwathani, ti wendi witũ, reke wendi waku wĩkĩke, reke mũbango waku ũgacĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kana nĩ ngũ understand kana ndikũ understand, Mwathani nĩ ngũkwĩhoka. Nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa, mũbango wa kũnjĩka wega na ti wa kũnjĩka ũũru. Ĩ wĩhoke Ngai, wĩtiranie nake, na reke ngwĩre maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire rĩ, onokorwo to nginya understand route ĩrĩa ĩkũhũthĩra rĩ, no makahinga. Tũtikĩhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watwĩra kĩrĩa ũrenda kuma kũrĩ ithuĩ nĩ wĩhokeku. Tũkwĩhoke kana nĩ tũra understand ũthiaga atĩa, wĩkaga maũndũ atĩa, watwĩra tũkwĩhoke. Ti maũndũ mothe ũrĩkaga tũkamenya ũreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, no tũhe ngoro ya gwĩtirania nawe na ngoro ya gũkwĩhoka. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, monekanĩre Ngai, marũĩrĩre mbara na ũtuĩke wa kũmahotanĩra. Na menye na mamenye kana nĩ mara understand kana matira understand kũrathiĩ atĩa, ũhonokio waku ũrĩ o hamwe nao. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, akũrathime na mweri wa March ũiyũrĩtwo nĩ wega wake na ũtugi wake, akuonekanĩre, akũrũĩrĩre na akũhotanĩre. Na ndũkariganĩrwo nĩ ngwendete. Na wĩ kĩrathimo. Na thengiũ mũno ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ĩtuĩke kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ Ngai. Asante. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.